Na thengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro mwe na nja wa bururi gakiokana uragithie na mbere na kurera Gikuyu TV ni muthenya ungi mwega muno makiria ni muthenya uria tukiugaga ni thandi cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka na muthenya ta wa muthi ukorwo gwakanite mwaki ni amu tukoragwo na njamba iria ciko cikiariria maundu matigarite maria makoretwo makiyumiria kiume kiu giothe maria matarakenia Wanjiku magakorwo makimaririria niguo Wanjiku nake haria hothe agikorwo ari akorwo akiiganire muno makiria ungikorwo na kiuria rucini rwo muthe nwega ukorwo gitoma ndumiriri yaku kugerera kifugo 7 kifugo 3 na mbere ndaya nwega tukorwo tukimamenya niguo tukorwo tugithie na mbere tabarira no ya Gikuyu Gwathereruka ndukae guthie kuraya munene. Hi sir, kwana atia ni ukire niko salama ni wa strong mo na wodo to mutura Yesu mutere bwana kusema eno kwa kamo geite to eno ega na rigi tukiambiriria ri waiko rigi na handshake no mutura wake tigira mwisho tukirikiria no kurikoro na handshake handshake ni ndi trust no amaritwa ricenjetie ni mutura wa Nyambura na Mbogua kuma kuria kiaba sub county kuria kiabu county ngikithia eroreri othe makiria family yakwa kuria kiaba na makiria Gikuyu TV ngiuga kundu guku oringi otorenda na turajokagira ati kundu guku ino no station iria tutekiragwo matamukanu tukiaria twaragia kiria kiho tutai na guoya tutai na ubaguzi kiuga Gikuyu ithie na mbere kurathimwo na ngaiga ara eroreri othe aitu na Ngai amonekanire maundu-ini mao mothe. Thengio muno. Thank you so much. Nikwenda kugeithia mwiroreri witu na njuga Ngai ni mwega tondu twakinya Friday ngi twi guku na turathimitwo na mbura ni ambiirie kura yanjitie kura na gwitu no kuru na twakira mwathani ni thengio aha maritwa njitagwo Mwangi wa Njoroge nie ndi muthuri mwithaga wa mbare ya Ikonyo na marika mere ma wathani ndi wa Mwangi Jumeta kule gwetagwo Murang'a county Gatanga sub county na ndi murimi wa kahua na biashara nyingi ni tondu riri yaga muno na ria njwikaine muno kore gwitu majitaga Symo wa Jogoo riu ni ririaga thengio muno makiria ni wakigwo tena mundu gwetwo Symo wa Jogoo tena mundu gwetwo Ituika kuma kore thiini wa county ya Kiambu gwiciria maritwa macio nimo makorwo makiria muno makiria Symo wa Jogoo na mundu gwetwo Ituika na kena rucini rwo mothe ugikorwo ina kiuria kana kaundu gothe karakugia uria bururi uragithie na mbere tuma na ndomereri yaku kugerera kifugo 7 kifugo 3 mundu gwetwo Symo ndakigwa akiuga ati ukiri murimi wa kahua na mbere ndayo takiambite guthie haraihu nwega tukorwo tukirora uhoro wigi urimi wa kahua kwina kigomano gikoretwo gigithie na mbere na gigakorwo gikirikira muthenya wa rucio na ndiamenya ndiraikuonete ona uri umwe wa aria makoretwo magithie thiini wa kigomano giki na nwega muno makiria tondu rire wakiyumiria gwiciria ona muingi na arimi a kahua ngina kuria mwena wa Gatanga no maragithie na mbere na kugunika hihi kigomano giki hena njira oro yothe kirakorwo gikimuguna inywe muhana tarimi. Thank you. Ngokwenda gucokia ngatho rwa Gikuyu TV. Niguo. Tondu maundu matoka kwaria ha tutumitwo ni mundu na maundu maria mekuo. Na makeyumiria. Kigomano ni twari kuo kirahingurwo ni munene witu ti president leto Coffee International Coffee Conference. Niguo. Ero ni igana rimwe ria 24 uri Kenya na tukena nguthi. Aria makomakirwa kahua in the whole world. Na kigomano giki giokete guteithia murimi uria wi haria thi na muguri uragura kahua na nginya kunyitithania na kumenya na kindu gitagwo networking na mutongoria akena akihingura kigomano na turi akenu na president haria akimenya murimi wa kahua ni araigua ena gikeno tondu ni introduce kindu gitagwo coffee fund kuga ati murimi wa kahua riu handu wa guthia ukomba mbeca bengi thirikari ni rutete 3 billion ira cire kombagiro kuringana na murimi riria kahua gatari kega no kombe mbeca uhote kugura inputs cia kahua kindu ta fertilizer icio citagwo inputs na ndawa cia ukihura kahua tukahora kihuragwo ndawa icio mbere ni mutiracionaga
indo tacio mbeca tacio gutirari niguo tondu fertilizer ikire ku na dawa cie ku na mbeca icio githi gukombora thia no thio kombe bengi kana thio kombe kuria wendagia kahua niguo no ngiru mbeca ici kira cia turacira tukenene kindu kimwe tondu interest yacio ni 3%. Okay. Na gicunjĩ gĩa ithatũ kũgĩthiĩ ũkombe 100 andũ arĩa mekaga mathabu ma naihenya nĩ ta gũcokia na 3,000. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ũcio nĩguo araugire. Wa kerĩ nĩ araugire kwĩna mathĩna makoragwo societies-inĩ na cooperative-inĩ. Cooperative nĩ mandatirwo atĩ ĩrĩkaga mathabu after every 6 months. Yeka mathabu ũrĩa mendetie kahũa thutha wa mĩeri 6 ĩgacoka ĩgatũmĩra mũrĩmi wothe ũrĩa wĩ cooperative-inĩ ka society-inĩ ĩyo. Koguo mũrĩmi nĩ arĩkoragwo na ũmenyithio watĩ society yao kana cooperative yao ũrĩa ĩrathiĩ. Koguo nĩ gũkorwo kĩndũ gĩtagwo transparency. Ũcio nĩ wa kerĩ. No ndĩthiĩ harĩa tũreciria hatanuka wega mũno rĩ nĩ atĩ ndawa cia kahũa ci goro mũno. Tondu na makigura ndawa cia kahũa gwĩkĩ cikinyagia ma 20,000. Gwĩcio na president nĩ kwenda arore mũrĩmi wa kahũa nĩ ũndũ wa ndawa icio cigũithagũithio na nĩ mwakiona weather itũ ũrĩa rathiĩ kũringana na bũrũri witũ kĩndũ gĩtagwo global warming. Kahũa thikũ ici no nginya ũrĩme na kĩndũ gĩtagwo foliar feed na foliar icio no cirongererwo. Ũndũ wa kana ngĩrĩkia nĩ atĩ tondu thirikari witũ nĩ yakĩingĩria ungumania rĩ nĩ tũrarigwo bilioni cira tũrĩ ici kũrengerwo hao marũgamĩrĩre tondu nĩ tuorete maũndũ maingĩ. Gwĩciria harĩ mbeca icio ndigwĩciria nĩ hegũkorwo na ungumania o wothe. Gwĩciria nĩguo tũgũkorwo tũkĩhoka maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mbega. Na hihi Mutura ũkĩongerera ũguo nĩma we kahũa gaku no agĩkorirwo kĩmunya na hihi gwĩciria no ũkorwo ũgĩcokereria ũrĩmi ũyũ tondu nĩ tũrakĩona mũrĩmi wa kahũa agĩkorwo maũndũ marĩa thirikari ĩragĩthiĩ na mbere orete mũrĩmi wa kahũa nĩ egũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Kahũa gakwa nĩ ndamunyire toguo waiga na ona ndirona ngĩgacokia. Gũcokia gwa kahũa gwakwa nĩ rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa kahũa bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩkorwo wĩ mwega. Tarĩu Symo nĩ aria maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ mega mũno ma gũtũkenia mũno no ũhoro ũrathũkĩra hamwe tu. O haha waigua atĩ bilioni 3 nĩ ciarutwo ndĩrenda gũkwĩra na tũgacoka atwarĩrie ũhoro ũcio. Mbeca iria igũkinyĩra mũrĩmi nĩ milioni 200. 2.8 billion nĩ ikũrĩo nĩ andũ ũrĩa matũrĩte marĩte. Angĩkorwo ũrũgamĩrĩri ũcio wa kahũa Symo ndegũkorwo eho, mũrĩmi ũngĩ wa Kiambu ndegũkorwo eho, gwĩkorwo gũkũnengerwo o itonga icio ineagwo na nginya ingĩ itirĩ nginya gĩtina gĩa kahũa ona kĩmwe gũtirĩ kũrũtũrana. Koguo nĩ kuonania ũrũgamĩrĩri nĩ ũkoretwo ũrĩ hingo ciothe ũrũgamĩrĩri wa kĩndũ nĩguo ũkoragwo wĩna thĩna. Ũngĩrora matatũ nĩcio ngari citũteithagia mũno citũkuaga nĩguo itũrĩre itũkuĩte mĩaka yothe. Ũrũgamĩrĩri wa matatũ ũngĩthũka thĩinĩ wa ruti fulani industry yothe nĩ gũthũka ĩthũkaga. No rĩrĩa hoka ũrũgamĩrĩri mwega nginya wa sako na kĩna maũndũ makagĩra. Kuo ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ũndũ ũkoragwo cukuru nĩkĩ kĩratũma cukuru ĩperform wega mũno no yacenjerio principal hoka ũngĩ ningĩ gathũka mũno. Nĩkĩ kĩratũma ministry imwe igakorwo ĩperform ũru mũno. Ta ministry ya transport mbere ya Mĩcuki gũka ĩrĩa na kĩmunya yarĩ njũru mũno. Mĩcuki okarĩ agĩtransform ministry ĩyo mũndũ wothe akĩigua atĩ rĩu ningĩ industry ya transport nĩ yoka wega mũno. Mĩcuki ningĩ era gwathire atĩa rĩu ningĩ ĩgĩcoka harĩa arĩ. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno ona bũrũri ũtakĩrĩ mũru. Bũrũri ũyũ thaa ici gũtũrũgamĩte haha akĩrĩ ũtongoria ũkoragwo wĩ mũno. Ũtongoria ũngĩagĩra rĩ bũrũri wake agĩra na ikĩo ndĩraiga ũrĩmi wa kahũa na maũndũ mau mothe mario nĩ mega mũno. Kũngĩkinyĩrwo ũtongoria nĩ ũgũcenjio na ũtongoria nĩ ũnengerwo andũ arĩa me ũndũ-inĩ ũcio. Nyũmba ndĩmenyagwo nĩ mũroki, nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari. In this case industry ya kahũa andũ arĩa moĩ thĩna wayo nĩ Symo acio maratwĩra ũgwa ndawa icio cia foria na fertilizer na ndũ na indo icio input icio cia family ya kahũa na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtareigua Symo committee-inĩ ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mbeca icio. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya gũtũiya rĩngĩ o tondũ tũrĩte tũiyĩtwo. Koguo rauga hashtag njĩkĩrwo hau committee-inĩ ĩyo ĩkĩra Symo hau mũndũ tũraragĩrĩria arĩmi a kahũa. Mũndũ ũgĩtwo Symo ndũrakĩona ũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa committee hau no njokie kahũa rĩu no tũteithia arĩmi mũno tondũ macinani nĩ tũratandithio nĩ ndĩna mũgũnda wa kahũa na mathĩna ma mũndũ wĩna kahũa kaingĩ na kahũa kanini
kahua mathina ni mamwe but what we are trying to say ne kugatiriri ni tugerete kindi-ini kiritu thoko-ini ya mwaka uyu tondu auction ya mwaka uyu ni thukite muno na nä tå reåria hihi tondå nä nginya international bodies nä ciandäkire marua ma kå ria atä rä rä angä korwo må rä mi Africa aragå rwo kahua ciringi 30 na nja in the whole world kahua kanyuagwo 1.4 billion cups every day wanyita na gakomba kamwe nä ciringi 200 merĩ ũtagĩte ya Java na kũrĩa kũngĩ ũngĩ times 1.4 billion cups na ciringi 200 nĩ mbeca cigana koguo makauga atĩrĩrĩ nĩ ma mbeca ici rĩ trickle down kwĩ mũrĩ koguo mũrĩmi no gũthĩna arathĩna nacio tanga no gwĩka atĩa no gũtonga but Ngai eho no tũgũtonga gwĩciria maũndũ no megũthiĩ na mbere na kũrathimwo na tũkorwo tũgĩtonga ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kuri anene atongoria tukire nao no akiuga maundu megie kahua na maundu maria mothe magikorwo makugiite tuma ndumiriri yaku kugerera kibugu 7 na ringi ukienda gukorwo ukienda kugeithia mundu kana ukiaria na mundu no wega gukorwo ugituma ndumiriri yaku kugerera kibugu 7 tukiarire maundu megie uteti-ini ukoretwo ugithie na mbere akuma kiambiria gya kiumia giki turakionire seneta wa kuria mwena wa Siaya akiwekaine ta James Orengo akina mendekithia mayo korwo agitwara kuria mbere akiugete ni wega mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akorwo akihagurwo na hihi miario no irakorwo ikioererwo na njira citiganite ni atongoria mwanya angi marakorwo makinyita mbaru ya Orengo na angi marakorwo magikumithia maundu maya muno makiria hihi kuringana na inyuĩ muhana ta atongoria miario no ya James Orengo muramioerera na njira ihana ate na hihi ohoro igie munini wa mutongoria wa bururi William Ruto gukorwo akihagurwo undu uyu no urehe umithio thiini wa bururi thank you negora tobe tu history hanini tondu wari ohoro wa Senator James Orengo Senator James Orengo ni wakiri wegatu negwo bururi-ini uyu Senator James Orengo ni mundu uturite wi opposition mung'ethanĩro whatever kuma hindi Kenya rĩrĩa yanjirie kana kuma rĩrĩa ingĩrire ũteti-inĩ Senator akĩaria rĩ araria tau araria mĩario ya Raila na ngeithi nĩ ciageithanirio na magĩcokio thirikari-inĩ iria ciagathĩnirio March mweri 9 ukiuga horo irie araria na mĩario ya Raila gwĩciria waria maũndũ ta macio ndirikanaga Kamauruga makomete kiapu nekana nĩwe tulikuwa tukara mũno debate-inĩ nĩ atĩ kuga atĩ no kũ impeach Dr. Symo Ruto rĩ deputy president rĩ wa mbere Ruto nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte no nginya gukorwo ati ni akiyete mbeca agatwara igoti-inĩ na agatuĩka mũndũ nĩ ekĩte atia but for now ndũngĩhota kũ impeach mũndũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe ndũrĩ na wĩira mũndũ wa mbere gũtirĩ handũ gwĩrĩtwo Ruto nĩ iyĩte mbeca igoti-inĩ wa kerĩ no gũtwarwo motion ya kũ impeach wendo kĩmoĩ na andũ maheagwo 10,000 kĩoro rĩu nĩ ngwenda kwĩra Orengo tũtige mĩario teyo tondũ bũrũri ũyũ no ngĩtua kũrora thikũ thiru nĩ ũronire president akiuma mũcemanio akaingĩra kĩ ona kũcio ndikwa kuhutia ũtũre cirĩ hutio mũrata waku niĩ ngwenda kuga the impeachment is neither here either there ũguo nĩguo ngwenda kuga tondũ rĩu andũ arĩa maraingĩrĩire Jubilee me thĩinĩ wa Jubilee rĩu nĩ tũmenya ũtigane na ũhoro wa Ruto tondu ona kuga toro kumu impeach matire hota kumu impeach tondu Ruto ni ngirire andu aingi nginya thakame-ini aria marathie kuruta wira uriku na kio niko kira mama uri umwe wao thank you nie ndikwa ndi umwe wao tondu wa mbere nie guthura kuria gathurana ni irathura kana chege guthurana ni mathina maria nyonete Kenya maria ina muriu koguo ni ndire wa kuu tangatange ya
Togethi kwi mundu gwetwa Mutura. Wa mbere andu Symo egukite wega. Afu acoka akinya andu angi acoka na thutha. Symo ekugite uhoro wa history na rio wa Orengo noka wega muno Orengo aturite wakiri wega tu aturite mwana wa mungethaniro na ni aturite akararitie thirikari na maundu matiganite anakorwo akiaria maundu mega iria andu marakorwo makihinyiririo na anakorwo akiaria maundu matariho Orengo tukurika ni mwandu wa maruiririe second liberation mena muite na nyona na aria angi riu ri gwakinya uhoro wa impeachment ya deputy president Dr. William Ruto wa mbere ngetikia Orengo ni arakura tondu wakiri wena experience area enayo wa mbere ni ageririe kumenya kiwatho gutire mundu ungi impeach mundu ageririe bunge ya senate no ugo impeachire mundu wega tu bururi-ini ona minister PS kana CS no mo impeachire ugereire national assembly kugo ne ikinya tari ya gatatu kana ya gatano ugigakinya senate tondu ino ni upper house kugo no mwaka uhoro uyu ume lower house na neo national parliament kugo eo wa mbere niria eragwo ni dead on arrival ati gutire motion ite egethie na mbere mundu uria mangika ni kuoya mubunge thini wa national assembly nigetha ajie motion iyo ya impeachment no ni twambe turugamire uhoro ucio iyo ni technicality ya watho ndageria kwaria ni toke niki kiratindikiriria maundu maya wa mbere Jubilee niyo thirikari iria yathurirwo niyo yahirwo mandate ni muraiya ya the bururi niki giki kiratuma minority party ya NASA kana ODM niki kiratuma magie na urume wa gukorwo ati no mende ku impeach deputy president mu urume oyo ri maraheo ni riri ni ngeithi Symo oitha tondu ni kuikaine ODM kana NASA wiki abunge aria ena uthaini wa bunge gutire hindi mangiota gutindika motion thini wa bunge ithie through promotion iteo irenda 2/3 majority na gutire hindi mangiota kugana vote hiyo koguo andu aya haria mararuta urumeri mararuta urume ne kuga ati mangeikia motion ino mari othe mari andu a ODM na NASA macoke maungwo mukono ni andu a Jubilee amurengo wa uhuru andu no mathie through tondu impression area andu a mahetwo ati thirikari ya Jubilee ne yatukanite kuna ndora mararuirira Ruto na kuna ndora mararuirira Uhuru na koguo ODM ikaiga ingitukana na andu aya marahura Ruto ri na ni andu a murengo wa Uhuru ri mangeikia motion iteno ri no mahote kuhitukia koguo meciria-ini mao mari hamwe marauga ati already kiama kia Jubilee ni kigayukanite na mangĩnyitana no makorwo makĩhetũkia na mundu uria umahete maundu maya ni mundu ugwitwo president wa Kenya Muigai Uhuru wa Kenya okoro he mundu urathi na mbere agikaga mahitia ni president wa bururi na ndiraria oguo thini wa chapter 4 ya constitution ya Kenya iria iraheni urutha under the bill of right ya go criticize government na ya kuga ati no jarie maundu maria ingienda kurikana na thirikari iratwarithia Muigai Uhuru wa Kenyatta president wa Kenya ni ahengecire andu muno ni a confused andu muno tondu ngeithi itiare ngeithi cia guka gufunja thirikari ya Jubilee ciare ngeithi cia kurehe opposition moke haha nigetha marute wira no riu ni turonio wega fiu kurikana uria maundu marathie ngeithi itiare cia maundu maingi ona ti ngeithi cia uthondeka bururi ona ti ngeithi cia guteithia Wanjiku ciare ngeithi cia kurehera ira haha nigetha arute Ruto haha no he maundu mega muno na ngwicia ni tukwaria thutha ucio riria Uhuru arathire kwi mundu ugwitwo Ruto ofisi ya Ruto hau ni ogaturu kohoro neo ni githungu yugaga iyo ni game changer tondu he undu ungenetie muno thini wa maundu maria mekikite na ngajia kuona andu a Kenya ti andu a Kivu tare thiko cigana mathire kugaithania wena Mutura ugaterorona hata kindu mwe kumuhuthiete munene icio nitugukorwo tukianire thutha-ini thini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka thande-ini cia uteti
Arĩa mangona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ciragĩthiĩ na mbere na kũingĩra gũkũ mũtambo-inĩ wa Gikuyu Tv mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ maana andũ aingĩ makĩrĩ mũtambo-inĩ na ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe tũma ndũmĩrĩri yaku kuhera kĩbũgũ 72189 kĩbũgũ 311 ngona mũndũ ũgwĩtwo Farida Maina arĩ kũrĩ mwena wa Thika akauga arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Jue akauga arĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Carl Paro wa kũrĩa motorbike spare wa Njirũ akauga nĩ aratwĩrorera arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru free area mũndũ ũgwĩtwo Ton Mulu auga Kalazoni present mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Joguna akauga arĩ kũrĩa mwena wa Soweto mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kimani akauga Journalist Club tuko ndani hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Wairimu akauga arĩ kũrĩa mwena wa Kayole Naivasha arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Esther Ken arĩ kũrĩa mwena wa Kayole Nairobi onake arĩ mũtambo-inĩ wa Gikuyu TV itekũrĩganwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Muaz wa Mũgĩ akauga arĩ kũrĩa mwena wa Sharagita Agrovet kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũgũkĩamba gũgĩthiĩ bureki gwa kahinda kanini tu tũkĩambe tũkĩnyue gĩkombe kĩa maĩ tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gikuyu Gwathereruka thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.